Atumia athuri mangĩkorwo ahikĩtie mũtumia mũthaka ndamũgũthaga handũ hangĩ, ahũraga ũthiũ. Ĩĩ. Yes. Ũngĩkora mũtumia mũhũre kĩndũ twanaraicaga kĩa mbere nĩ ũthiũ. Angĩkorwo mũtumia ũtarĩ mwega rĩ, angĩkorwo ũtarĩ mũtumia ũtarĩ mwega ũthiũ ndũhũragwo. No no ũrimũ tondũ nderire arũme gũtirĩ mũtumia mũcong'i kuma 6 ciahanda mũnyugĩri. 6 GMT. Ĩĩ, 6 hwainĩ nginya 6 ĩno ĩngĩ othe makomanaine, thĩna nĩ kwara rĩaratha rĩaratha hau nĩho thĩna ũcio ũgĩaga. Ei, mathaa mau ma thaa thita thaa mũgwanja-inĩ arũme othe makorwo matuĩte itua ke tĩri ũcoke tĩri amenyaga wĩ mwendia wa matumbĩ amakora hau gwake kĩroko metha-inĩ kana ni nani alileta mayai, niwe ũramuoire stage kuja na mayai yako. Eh, madam unawea nini? Nauzanga mayai, mabakisha ngapi? 200. Ingia hapa nayo yote, nakulipa yote. Twende twende. Umenyaga wĩ mwendia wa matumbĩ rũcinĩ na madam etoro nĩ mĩnoga, ona matumbĩ karibu mena ũ maya mena ũ ngai maya, ũkarora mũno ũngĩ ũkona ũndũ karibu ngai ngai ũndũ ũyũ ũkorwo ũtarĩ mũru, baba ndakuoya ũndũ ũyũ, ndagũthaitha ũrekie mũraika. Okay, njuge ti kwega. Ũndũ ũyũ ũyũ nũ na nĩũrona matumbĩ haha na nĩ maboirũ mothe na merĩ nĩ Kachumbari. Ĩ, na gachumbari na ta matatũ nĩ magũthe. Makorogoca me hau igũrũ. Marĩ o hau. Mũndũ hau nĩ ethagĩra batha. Mũrira. Batha mũrira. Akamaguta. Ũkamwĩra ũke na maĩ ma baraka wĩ muonu rĩaru. Ngai. Kana batha mũhũhũ. Kana batha wa mũgũnda. Nĩ ũrĩa ũrĩoneka narĩ tondũ we ndũrĩa kũraihu, ũcoka ũgatwara guoko kahora ũguo kagũtha ũguo nĩgetha narĩ ehũgũra wambe wone ũthiũ. Kũu kũngĩ andũ na wĩra nakuo. Wenda o ũthiũ tu ũrendaga kũranga shape anga atĩa? Aca. Kũu kũngĩ ndũrĩ na wĩra nakuo na mĩgũnda ya rũĩ-inĩ no ĩgũragwo. Ekaumia ndũma cia mũtutu. Ui, kai kameme kayo kamũingĩ. Horia ikameme kau kaũrio rĩu tai Martin Martin. Atiri Janet, ũka gũkũ itũra rĩa Nineve hoi nĩ wendekana he kawĩra koneku. Martin gĩra horia nyamũ ĩno rĩu nĩ tũthumbũrire. Acereke twĩthekere tondũ rĩrĩ tũhone. Twĩ therapy. Twĩ violence kai. Rĩu rĩ ĩyo nĩ violence. Ĩyo nĩ violence. Ĩĩ, rĩu rĩrĩa arĩkĩona nũ ũyũ mauma nake akĩmũria maitũ ũrokire atĩa? Hata ukumbuki gosh gosh, hata ukumbuki. Mairĩtu mau maragia kĩũndũ kĩu ta mena ngoma na matiagaga mbigiji kanua ngũrũ ĩna wiki. Nginya rũcinĩ. Mbigiji ĩna wiki kanua. Ndũgatue Stacy. Ikara nayo. Na mena ngoma. Nĩ thengio Ngai nĩ kamembe gaka tondũ Nginya ũtukũ matimĩtuaga. Matituaga. Na matimeragia. Matigeragia ĩhũraga wiki hau. Atĩ nĩ ta mena ngoma. Araiga atĩa? Wamuria matumbĩ yake. Okay, okay, guy, gosh, hata nkumbuke kumbuke. Ilikuwa nimebakisha ya so mbili. So, Ukasema utanunua so nichukua yote. raunda kumbuki raunda so nichukua raunda kamuleoda gani junction ya mama Lucy, sikaniambia utanunua yote, twende koria Ngai na harafu twende harĩa rĩu Kenya kĩarengera harafu si tũgagam. Na uko sawa sana. Kamuria. Alafu na kwa nini huna nguo? Gosh, ona huyu, kwani si ndimia nitoe? Na ziko wapi akunĩra kĩromo pale.